aciari na arutwo aria marekinyitie wabici-ini cia gavana mwena wa Olkalau niguo maheo ceki cia bursary kuma kuri thirikari ya kaunti. Mihang'o iria iratigiria aciari mari na mothiu makengu ni undu ni mahutheirio murigo wa garama ya marehi ma bithi. Akiaria hindi ya mihang'o ya kurekereria ceki ya muigana wa makiria ma mirioni 180, gavana wa Nyandarua akiaria badirisha ni atariirie ati mwaka uyu wa kigina ni mahotete kurekereria kigina kia bursary kia makiria ma mirioni 380, undu uria uciarite matunda mega. Turarutire mirioni 182 na ngiri 500 kwa jumla financial year yothe tuhutherete mirioni 388. Badirisha ni athiete na mbere na gutugeria kamiti ya ugai wa kigina kia bursary ni undu wa gutigirira aciari matinarituhirwo ni murigo wa garama ya marehi ma bithi na kuria kinyiriirie na gutariria wiheani wa thirikari yake hari guteithia arutwo aria maumite micii-ini iria itehotete kimbeca. Turenda kuhakikisha ati githomo gitu gia ciana citu ni twahe ciana githomo kiega. Undu ucio ngitwikite ta thirikari leu tugire bursary tigucoka kuheanwo o uguo munene muno rutetwo ni ma MCAS na admin aria kuheana na ciana ici. MCAS aria ni amemba kamiti ya githomo bunge-ini ya kaunti ino ni meranire gukinyaniria mawatho matiganite ma gukuria githomo kaunti-ini ino na kuria mongereire na kuria arutani anene ya mathukuru metekere gucaira na gukiririria aciari kuona kuri na uritu munene wa muturire. Gutire mwana wa Nyandarua ukwaga guthoma ni undu wa kwaga mbia. We shall ensure that bursary iria iraheanagwo each and every ward day school ciothe ni tuhakikishite na nginya MCA wa Kaibege haha na ni twaraniirie gutire mwana wa day school ukwaga mbeca. Aciari aria twaraniirie nao ni matugiritie ikinya riri makiuga marakoretwo na kieha kiingi ni undu ni marituhire ni garama ya muturire riri thukuru ciatigaria thiko nini hingurwo mweri-ini wa Januari mwaka tukite. Ngihota gutariria ni tondu uria twikiire maundu manene hamwe na timu yaku iria uraturutira wira nayo ni tondu ni ututwarithitie wega. Ni ndina mwana mo university, in fact ni ndari na stress na ndinangi thutha na niwe urahuriire thimu uranjira kuri na gaceki. Rekei ndimwire ta aciari turi akenu muno. Handu-ini ya Kameme TV kuma kaunti-ini ya Nyandarua ni njitagwo Francis Mwangi wa Wawira.